ngai ndagĩtangĩ gĩkũima nĩ kũhoya tũtahoyaga by the way no tige kũnegena nĩ ũcio ũngĩ atĩ ũyũ nake ikara gwaku we rora maũndũ maku indo kĩnegena nĩ andũ arĩa angĩ na maku matikũtigana namo waikara mũndũ ũguo arenda gũikara na ngai bora ndarahĩtĩria mũndũ. Bwana asifiwe. Kaa vizuri, you are chosen. Now you are chosen to be beautiful and you are already beautiful. We muthaka uri otariye utiramakania no kuri mundu roka kunegenio kiroko agitagwo cio we uhana ate ndigitwarana nawe tigana nake ucio tangitwarana nawe ni wira wake ucio tarenda gutwarana nawe we wi mwega na wi muthure ni ngai o uguo tariye na no age gukenia andu othe no ndungiaga mundu ngikenia ciana ciaku irugarugaga iko mamu etiguo mamu andu arĩa angĩ magĩkũruma na ucio ciana mamu itondu nĩ ciaku etiguo ikuhũragira nginya ire nene igakora mamu ndũrĩ ũtarahũrĩra thimũ na nĩ ng'ima tondũ nĩ ikwendete. Bwana asifiwe. Wĩ mwega tangethire nĩ bahaiba mwega wĩ mwega